Rũrũ nĩ ruo rwĩmbo arutani matigĩtwo makĩina thutha wa ndũgamano ya ũtongoria yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi kũwĩhĩrĩria na gũtiga arutani hamwe na arutwo magayũkanĩte mĩahũ ĩrĩ thutha wa igoti kũrũgamia itua rĩa minista wa gĩthomo rĩa gũteanĩria kwamũrwo gwa kĩama ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa yunivasĩtĩ ĩno. Agĩtetera kwamũrwo gwake, Profesa Kĩama nĩaugire na kĩhoto kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra thukuru ũyũ kuonania akinyanĩirie ikĩro iria ciabataranagia nĩguo kwĩhokera ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ya Nairobi, na ũguo ndegwĩtĩkĩra kwagagio. Ndaikirie marũa kũrĩ Public Service Commission kuria wĩra. Public Service Commission yekirie magathĩti-inĩ ĩgĩta andũ morie wĩra. Tũkũrio wĩra tũrĩ andũ 14 na ĩkĩrora maratathi maitũ ĩgĩtwĩta tũrĩ andũ 8 nĩgetha ĩtũhũnge mahũri ĩmenye no ũkinyĩtie harĩa marenda. Na nĩmakĩrire max na ngĩtuĩka nĩ niĩ ndatongoria. Na rĩu ngĩcoka ngĩamũrwo atĩ nĩ niĩ mũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno. Na warutani ya yunivasĩtĩ ĩyo nĩ matarĩirio ũrĩa mĩhang'o ya thukuru-inĩ ũyũ ũhotomete na mena hau kuona maya kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mweri ũyũ, na kuga ndũgamano ĩno ĩngĩaga gũthira mĩtũrĩre ya arutwo nĩguo ĩrĩ hatĩka-inĩ amu mathomo mao maya kũtharara. We see a future that is characterized by uncertainty and the fear that if government doesn't stand with us through and through, we may not be able to do the things that we have done in the past. Mawoni matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwĩumĩria gũkũ arutwo amwe makĩonekana kũnyita mbaru gũthurwo gwa profesa ũyũ. Ĩndĩ gĩkundi kĩngĩ gĩkaregana na gũthurwo gwake, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana kũgayũkania atongoria a arutwo thukuru-inĩ ũyũ. As cream de la cream of the University of Nairobi student leaders, we are not desperate for money, and we are here to stand for the truth and start a revolution of leaders in this country who are going to respect the rule of law, who are going to follow the constitution, and who are going to respect any institution in this country. We have a good name to protect, and we are fully behind one Professor Gitai Kihama, and we want to say that any other person purporting to be the Vice Chancellor of University of Nairobi is a persona non grata. Arutwo arĩa maranyita mbaru Profesa Kĩama thutha wa kunanĩra njũng'wa nake ũmũthĩ nĩ maugire mena mwĩhoko atĩ nĩ akũmarutĩra wĩra na kũnyihia mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire, ĩndĩ arĩa angĩ makĩhinyĩrĩria mekũrũgama na mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrarĩ ho Isaac Mbete. Tuma na gĩikaro twĩna Vice Chair ũrĩa tũthurĩirwo na ũrĩa tũkuga nowe Ngai atũthurĩire etagwo Profesa Gitahi Kĩama, na nĩ twakorwo twĩna agĩtwarĩria na tuona nĩwe ũgũtũtwara harĩa twagĩrĩirwo gũkinya hai mahinda-inĩ maya. Rĩu nĩ morĩtie thirikari na Ministry ya Gĩthomo kũingĩrĩra na kũheana mũrũgamo wao nĩguo ndũgamano ĩno ĩkorwo ĩgĩthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta, Wanyuthe.